Kaunti-inĩ ya Kajiado, gĩkundi gĩkĩ kĩa makĩria ma atumia 100 nĩ magunĩkĩte na mathomo ma gũthondeka indo ngũrani kumana na iria, mathomo marĩa makinyĩirio nĩ ũnyitanĩri wa University wa Nairobi na rũhonge rwa iganda na nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. We are trying to see how women's projects can be supported financially, capacity building and in other ways so that they grow. We do not want the projects to die after 2 years or even 5 years. Kajiado County's backbone is in milk production and livestock, and so we will move this project to all the constituencies in Kajiado County to make sure that our women benefit from this one sole product that they have, and that is milk. Mathomo maya marĩa makinyĩtio gũkũ nĩ gĩkundi kĩa Maasai Women Dairy Cooperative matanyĩtwo kuongerera ũmenyo na makĩria wa bata wa iria na gũthũkũma. Selling products when they are raw does not bring maximum income. So training them in value addition and bringing in more partners will give them, will expose them and lift their profile, but also increase the value of the income. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.